Good. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Nĩ makinya mathaa marĩa ngwĩraga nĩ matabarĩra ya wonjore na ũthundũri thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Na ngwĩraga ndĩ muonjore na ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia thĩinĩ wa mũciĩ wa Nanyuki. Nĩkuo tũgũcemania na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atwĩre ũrĩa etagwo na kĩrĩa ekaga. Ĩndĩ mbere ndaya aikari a kũrĩa mwena wa Memo, Kambata, Ndũnyũ Njerũ na Ndinda mamũkĩre ngeithi. Asante sana. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Mũthuri, ũgĩtwĩre rĩtwa rĩaku, wĩtagwo atĩa, ũrutaga wĩra na kambuni ĩrĩkũ, no mbere ndaya wambe ũgeithie andũ arĩa marakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, nĩ ndamũcokeria ngatho andũ a Inoro nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ gwitũ, na nĩ ndamũkaribisha mũno nĩ tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ. Harĩtwa njĩtagwo Julius Gatune na ndutaga na kambuni ĩno ya Rwathia. Ah, na wĩra witũ nĩ gũthondeka indo mĩthemba mĩingĩ cia cuma. Ta kambuni ya Rwathia, mũthuri ti Gatune, no nyende rĩu ũthathaũre mũthondekaga indo cia mĩthemba ĩrĩkũ kuma kũrĩ cuma, na oho ningĩ nĩ mũthurĩte hihi macini ona ĩmwe kuma kũrĩ ũthondeki wa indo ngũrani cia cuma? Thĩinĩ wa kambuni ĩno itũ ya Rwathia nĩ tũthondekaga indo nyingĩ cia cuma. Ah, nĩ tũthondekaga mĩrango ĩrĩa mĩega mũno, tũgathondeka matirisha, tũgathondeka macini cia kũrenga thara, macini cia gũthĩa irio cia ng'ombe na indo ingĩ nyingĩ, nginya itanda cia macukuru, deski cia cukuru ta ici irathondekagwo nĩ tũrathondekire. Wĩra ũcio nĩguo tũrutaga. Na recently nĩ tũrathondekire macini ĩ haha ya gũkũnja mabati ta marĩa makaga marori kana gũkũnja gutters, nĩ tondũ tũtũrĩte tũthiĩte Nairobi, no rĩu twĩna macini ya gũkũnjĩra andũ na ithuĩ tũgakũnja citũ. Mũthuri ti Gatune, no nyende rĩu ũndarĩrie gathabarĩ gaku wambĩrĩirie ha nĩgetha rĩu ũke ũthiĩte nginya mũthia wĩkore thĩinĩ wa mũciĩ wa Nanyuki wĩna kambuni ĩno. Ah, mũthuri ti Gatune wa Borothi, ah, ambĩrĩirie Nairobi kũrĩa athomeire 1976, agĩthoma wĩra ũyũ wa cuma, na athoma agĩcoka agĩthiĩ kũruta wĩra kũrĩa industrial area, akĩruta mĩaka 2. 1978 nĩguo acokire akĩona oke na gũkũ Nanyuki one kana no ambĩrĩrie wĩra wake. Ah, ndagĩkinya gũkũ, ah, tondũ ndiakĩrĩ na hinya mũingĩ wa gũkombora nyũmba thĩinĩ wa taũni, ndathire ngĩambĩrĩria wĩra wakwa kũrĩa Majengo, na ndakĩambĩrĩria wĩra nĩ wagĩcokire ũgĩthiĩ ũkĩambatagĩra na ngĩkorwo nyũmba iria ciothe ciakagwo gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki nĩ ithuĩ twathondekaga matirisha, tũgathondeka mĩrango, na tũgĩkĩhota kũgĩa na customer aingĩ o na ihenya. Na thutha wa gũkĩrutanga ihinda inene nĩ twacokire tũgĩthama, na rĩu tũgĩũka harĩa tũrĩ. Ah, na hau nĩ haitũ, nĩ twahotire kũgũra na rĩu tũgĩaka, na rĩu nĩho tũrarutĩra wĩra ũcio. Alright. Ũndũ ũcio ũngĩ no nyende ũndarĩrie, biacara yothe ĩkĩambĩrĩria nĩ ĩbataraga mbeca. Hihi we ũkĩambĩrĩria ũyũ waku, mbeca cia mbere kana starting capital nĩ kũ warutire? Mbeca ciakwa cia kwambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ mbeca iria ndahotire gũ save thĩinĩ wa mĩaka 2 kũrĩa ndandĩkĩtwo Nairobi, na ngĩona nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kawĩra gakwa, ngĩkĩgũra tũmacini tondũ nĩ ndakĩbundithĩtio wĩra ũcio nĩguo njũke nyambĩrĩrie wĩra gũkũ. Ũhoro wa gũka Nanyuki no gũthoma ndathomire ngathĩti-inĩ, ngĩona advertisement ya Mount Kenya show na ngĩtuĩka interested na Nanyuki na taũni ĩyo yetagwo Nanyuki, na ngĩmenya nĩ ngũka njũke nĩguo nyone taũni ĩyo ĩhana atĩa kana no hote kwambĩrĩria wĩra kuo. Na ndagĩũka hĩndĩ ĩyo 1978 mũico-inĩ, ah, thutha wa gũikaranga nĩ ndacokire ngĩona kanyũmba kũrĩa Majengo na ngĩkĩambĩrĩria wĩra. Na thutha wa kũruta wĩra thutha wa mĩaka ta 20 ũguo, ngĩhota kuma kuo ngĩũka gũkũ taũni harĩa ndĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ. Na Equity nao nĩ macokire magĩũka gũkũ, moka magĩtwĩta seminar, magĩthiĩ tũkĩaranĩria nao, tũkĩrĩanĩra hamwe, magĩcoka rĩu magĩtwĩra tũkĩhingũra account na tũkĩhingũra. No ngiuge atĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ makoretwo marĩ ũteithio harĩ niĩ, nĩ tondũ Kĩrĩa gĩothe ngoragwo ngĩenda hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa na wĩra mũingĩ, nĩ thiaga kuo makahe mbeca na niĩ ngacoka ngacokia ndaruta wĩra ũcio. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩruta wĩra na Equity. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ ĩngĩ Equity magatwĩta training, magatũthomithia ũhoro wa biacara, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ ũteithio mũno harĩ ithuĩ, na nĩkĩo ona ũndũ ũcio nĩguo ũtũkinyĩtie harĩa tũkinyĩte. Very nice. Ũndũ ũcio ũngĩ mũthuri ti Gatune nĩ ũhoro ũkonainie na thũgũrĩ ya cuma. Currently ĩhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Nĩ tũronire president aban kana ahũra marubuku wendia wa cuma ngũrũ. Hihi ũhoro ũcio mũtwarithĩtie atĩa mũrĩ ta anyiti itemi thĩinĩ wa sector ya gũthondeka indo ngũrani na cuma? Nĩ tuge kuma COVID yambĩrĩria, maũndũ nĩ mambĩrĩirie kũritũha. Cuma ũkona wagũra kiumia gĩkĩ mbeca ici, ũgĩcoka ũthiĩ ningĩ kũgũra kiumia kĩrĩa kĩngĩ, ũkaigua nĩ ciongererwo. Ningĩ ũgĩcoka ũthiĩ kiumia kĩu kĩngĩ ũkaigua ningĩ nĩ ciahaica. Ũkona cuma, mbei ya cuma nĩ ta ĩrahaica o kiumia o kiumia o kiumia. Ningĩ kũracoka kũratuĩka very worse. Hĩndĩ ĩrĩa ningĩ scrap irahingirwo, cuma nacio rĩu ningĩ iratuĩka ũhoro wa gũthondeka nĩ iragĩa na goro mũno, na rĩu ona tũkaremwo, ũkona customer nĩ maranyiha nĩ tondũ matirahota gũthondeka indo. Koguo twĩna thĩna ũcio wa cuma nĩ ũndũ wa mbei. Na rĩu no tũkĩũrie thirikari ĩrore andũ a jua kali, tondũ ta rĩu nĩ nyandĩkĩte anake aingĩ mũno haha, ndiagĩte anake 10 na kĩndũ, na anake acio hĩndĩ ĩrĩa twaremwo nĩ kũgũra cuma, maga ha gũtinda, andũ acio nĩ magũthiĩ makararĩra, ona makaga gũteithia ciana ciao. Koguo nĩ tũngĩũria thirikari ĩcirie ũhoro mũno wa andũ a jua kali, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte population ĩrĩa nene mũno ya wandĩkani thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũkonainie na mĩeke ĩrĩa ĩhithĩtwo thĩinĩ wa sector ya jua kali. Nĩ tũrona o mwaka kwĩna anake aingĩ mũno mararĩkia colleges kana technical institute. Hihi mena handũ mangĩhota kwĩgitia na mathondeke mbeca thĩinĩ wa sector ya jua kali? No nyende kuga atĩ thĩinĩ wa sector ya jua kali ĩyo nĩyo yandĩkĩte andũ anake arĩa aingĩ mũno, andũ aya young, na gũtirĩ mũndũ ũtainũkagia kĩndũ gĩake harĩa atinda. Na wĩra wa jua kali ndũkwenda gĩthomo kĩu kĩnene mũno. Yes, gĩthomo nĩ kĩega, no jua kali nayo na gũkũ nja nĩyo yandĩkĩte andũ arĩa aingĩ mũno, na andũ acio nĩ makwenda thirikari ĩcirie ũhoro wa andũ acio mũno, nĩ tondũ mena wĩra mũingĩ mũno marateithia thĩinĩ wa bũrũri. Na thirikari nĩ ĩkwendwo ĩcirie especially ũhoro wa kũmagũrĩra macini, mũndũ akahota gũthiĩ kwambĩrĩria kaũndũ, akahota gũtinda handũ agathondeka tũbeca twake, akainũkĩria ciana ciake kĩndũ. Mũthuri ti Gatune, maũndũ mokĩte macenjetie na rĩu kwĩna tekinoronjĩ njerũ ya ũhoro wĩgiĩ mũkuĩre na mũramatĩre wa mbeca. Inyuĩ mwĩ ta kambuni ya Rwathia nĩ mũhotete kũ embrace kana kũhĩmbĩria tekinoronjĩ ĩno? Yes, ithuĩ Rwathia Engineering nĩ tũhotete kũhĩmbĩria the new technology ĩrĩa ĩkuo ya kwaga gũkua mbeca na mũhuko, nĩ tondũ twĩna application ya Equity ĩrĩa ĩtũhotithagia kũiga mbeca na gũ transfer. Ĩyo nĩyo Equitel. Na nĩ tũ na application ĩngĩ ĩtũhotithagia kũrora balances thĩinĩ wa Equity kana thĩinĩ wa account citũ. Ndaikia maitho ũkĩrĩ mũthuri ũikangĩtie tũmatukũ nĩ ndĩrona wĩna mbuĩ. Ũrenda kũnjĩra rĩu ũgũkũra ũkagĩa na mũtirima gũkũ kwa Rwathia kana hihi nĩ ũkĩanjĩtie tũkiugaga mũkũrũ gae wonie mũruna? Ũhoro ũcio ta mũthuri nĩ ngoretwo ngĩwĩciria mũno, na tondũ ndĩna imwana, gĩkeno gĩakwa kana ũndũ ũrĩa ũngĩtũma njikare wega na njikare tũmatukũ tũingĩ nĩ kũ recruit anake aya anini na arĩa akwa metĩkĩre gũka kũ tũrutithanie wĩra nao, na nĩguo mamenye ũrĩa ngoretwo ngĩka mĩaka ĩyo yothe, nĩguo nani ndikake kũhĩra mbuĩ gũkũ, nĩ tondũ ũrakĩona tũtindaga tũkĩruta wĩra ũyũ wa mwaki, nĩguo nao makĩgerie kũndeithia na niĩ ngĩgerie kũhurũka hanini. Wa mbere nĩ ingĩenda kũgeithia mũtumia wakwa wĩtagwo Mercy Waithia Ageni na ciana ciakwa ciĩ Nairobi, Sami Maina, Miriam Wangari, Milka Murugi na Grace Jerry na athuri ao na ciana ciao, ndĩmere nĩ ndakena mũno. Thank you very much. Right, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Gatune kana Rwathia, na hau warĩkia naho ha mũthia nĩ hangenia mũno, ndũkareke ũkũre ũne nyanake wĩra. Asante sana mũrori, ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra na wakĩyonera mũthuri ti Gatune kana Rwathia, nĩguo aingĩ mamwĩtaga gũkũ mwena wa Nanyuki, na andũ ethĩ nĩ akĩmwĩra kwĩna mĩeke thĩinĩ wa sekta ya jua kali. Ingĩrani kuo ĩkĩrani ya buroni mwĩtungumanie wone ciringi, gũtirĩ ciringi ya wobici na ciringi ya jua kali. Na nĩ tondũ wa mathaa ndĩrerwo rĩu nyinũke njehere mĩtambo-inĩ nĩ tondũ wa mahinda, na hau nĩho tũgũtira tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩraga ndĩ muonjore namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge handũ-inĩ ha producer wakwa Wanja wa Ngũkũ, ũndũ ũmwe na Bob Karoga nĩwe uma mwei wakwa wa mbica mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Ndathiĩ gwakĩrwo ngĩti njikarage ta gĩtang'a. Nĩ ngatho.